Atongoria matiganĩte gũkũ Nairobi nĩmamenereirie ngahĩha iria cieyumĩririe kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda, Embakasi East mũthĩ wa Kiumia gatagatĩ ka ngwatanĩro igĩrĩ cia kĩũteti na gũcũngĩrĩria nguraro kũrĩ andũ amwe. Kũringana na ũmwe wa arĩa maranyotagĩra gĩturwa kĩa ũngavana gũkũ Nairobi Simon Ngũnjiri, ũteti ũtarĩ na kĩharĩro wa gũtumũra mbara nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda na ũguo nĩ harĩ bata ateti magĩe na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa maratabania mĩcemanio ya kĩũteti. Thiĩ wendie cera ciaku kũrĩ Wanjikũ wa kawaida, thiĩ ũheane ndeto ng'ima, thiĩ wakorwo no nginya ũigue nĩ ũkwenda kũhe mũndũ ũcio kĩndũ, ndũthiĩ woe project ciake ũmwĩkĩre, ndũthiĩ woe yuthi ĩyo ũmĩkĩre maũndũ marĩa ĩkwenda, o ũguo tu, no ti gũthiĩ kũmeta ũtukũ ũkamahe njohi ũgacoka ũkamera rũciũ niĩ ndĩrenda kũigua nũ nũ ndĩrenda gũkona agĩikia ihiga, we nawe ũkarũgama ngari-inĩ ũrorage na screen ũguo wonage nĩ mũndũ ũrĩkũ waikia rĩa mbere, ti wega. Usichague chama, chagua kiongozi ambao atakuokoa kesho, kiongozi ambao atafanya kazi vizuri. Hivyo tuna, ndo tunasema watu wa TND. Augĩte gũtirĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩũteti kuona ũteti no wa ihinda inini. Twĩrutei kwaga kũhũthĩra ciana citũ ithiĩ igaikie mahiga barabara, nĩ ũru mũno mũno mũno. Mũndũ ũcio nĩwe leader wa rũciũ, wamwĩra agaikie mahiga ne university, university nĩ ihiga agũthiĩ gũikia kana nĩ karamu. Rĩu wamũruta mĩtugo ĩrĩkũ? Ngũnjiri nĩ ũmwe wa arĩa matanahĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC, akiuga kwa ihinda rĩrĩ ndatuĩte matua makinyanĩru ma mwena ũrĩa egũkorwo akĩnyita mbaru. Nĩ ndĩrakoretwo njagũrĩte anini akwa atana, na wa mbere nĩ aheire condition iria niĩ mwene itangĩahotire kũhingia, tondũ nĩ demand ona niĩ mwene ndingĩetĩkĩrire ona niĩ korwo no mũndũ ndaheaga ndĩmũhe condition ta icio. Ithuĩ tũrĩ o thutha wake na tũrĩ andũ ake na tũtingĩmũtiganĩria. O ta ũguo auga, nĩ twetereire kũigua twaikara boardroom itũ mwena ũrĩa agũtwĩra tũrore. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.